Kenya is a producing nation and we produce agricultural products. Ogithie kodo guothe thina wa bũrũri witũ ndio tũrĩ arĩmi. Wathiĩ coast ũgũkora arĩmi, wathiĩ central, wathiĩ Rift Valley, wathiĩ all other region ũgũkora andũ mararuta wĩra ũrĩmi, kana wa ng'ombe, kana wa ngũkũ, kana wa irio. Na ũngĩrora ũrĩmi ũcio rĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ support the economy. But factors of production nĩ ithatũ, and one of them nĩ capital. Capital nĩ mbia iria ũngĩthiĩ ũhorerwo ũnengerwo ũmũthĩ ũikie ũrĩmi-inĩ waku kana wĩkie biacara-inĩ yaku ũkũrie biacara wandĩke andũ a Kenya matonge. Today bank lending rate is between 18 and 24%. 18 and 24% ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na biacara nene ya kũhota kuona mbeca icio arĩ heri ndarĩhota nginya gũkomberwo. And number 2, securities iria in our country mathondekete nĩ mũndũ wĩna kamũgũnda gake gakari gake nyũmba yake. The majority of people in this country are either youth and our culture has discriminated against women. Koguo no athuri tũkoragwo na mĩgũnda ĩyo rĩ ĩna claim ona cia magoti-inĩ special gũkũ gwitũ Mount Kenya. No athiĩ ũkaigua mũthenya nĩ amũtigĩre ĩka 10 no cira ũrĩa wĩkuo ona inyuĩ mũgakua mũtondete security. Koguo financial capital ndĩngĩoneka. Secondly, another factor of production na nĩyo twĩtaga labor. Waka mbia rĩ ĩtondũ mũthĩ mbia nĩ ikĩagire ndũngĩhota kũ-employ expert oke akwĩre maũndũ ma kĩrĩu ma gũkũria irio ma kũgũra biacara, andũ ũngĩhota kũ-produce cheaper goods tondũ kĩrĩ na mbia. So tũrathiĩ tũkaiga atĩ labor ĩrĩa ĩtarĩ trained ĩgũkorwo ĩkuo. Na tondũ na ĩkuo rĩ onayo rĩ sharpened tondũ ona mũndũ ona wamũhe wĩra rĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya na ti gwacambia tondũ nĩo maranjigua gũkũ gwitũ ũretha mũruti wĩra thiĩ mĩciĩ itũ ukore ikwara mandikitwo ku twandikite kabira ici ingĩ tondu twathũkirie value ya unskilled labor itu rĩu turemwo nĩ skilled turemwo nĩ unskilled. So we have a problem. The third one ni raw materials iria tuhũthagĩra. We stand a very big risk. Raw materials itu ni very expensive. In fact which an thirikari ira intervene. For that I say congratulations to the government of Kenya. Maratura subsidies fertilizer. We used to buy fertilizer 7,500. Today is at 2,500. Na nini nguraga ndimigera hara hitu kamo against CPD stores iria ci hau. That act alone nĩ ĩratũmire tũkorwo na irio cia gũtonya. Rĩrĩa kũigua tũkĩ-import mbembe na ndũĩ na ngai agatoya good weather. That being the case, still produced goods in this country. Kana irio cia ng'ombe, kana macumbĩ, kana irio cia kũrĩo nĩ andũ shiraima Uganda na Tanzania. So magoka into our country na indo cheaper maga compete na thoko itu kaigwo kando. That's another problem. Taruo na hedi gũkũria irio na wakũria irio kona hii shima Tanzania, shima Uganda. And again, mafurumi na hamareto the Asian tigers. Asian tigers, Pakistan, irahe mushere Kenya, ugakorwo we cheaper ukira itu wa moya na itu wa kũrĩa Gĩthumo. So we have that problem that we must actually address because we are headed actually to even difficult times. The other thing jokete kuyuria even look at our marketers. Taru guku gwitu Central Kenya kuina mikrofia mingi muno na hau mbere ni twaina gadania na ungituria guku ni kumaga indo nyingi tondu we are closer to the high population in Nairobi turiagira because if you take Nairobi over 10 million people, could be even 12. If you take Kiambu, you could be talking of 5, that's 17. If you take Kajiado and Machakos, the periphery to this urbanized area, we'll be talking about 20 million people, although not 55 million. Adwaya neto koto heto ne gai. Noto tigota ko produce wega ni do factors ijo da kwira. Na namba ya gatatu toka competition twina neighbors ama bururi na andũ aitũ. Ũmũthĩ wathi ũkagũra nyina wanya ũkanyina wanja ũkanyina wakego wathi ukamugura indo iria araruta hau tagute ukamutiga devastated ndangĩhota ona gũkũria next time ugathi ukona makorobia maragũrwo thaa ici ciringi 4 na ciringi 25 ume haha njetie kachumbari kawetie ikorobia rimwe ni ciringi 25 kilo ira ni ndorire mami akendia Saturday ciringi 4 ikorobia ira ni mwenye uranyona haha mũgũnda wakwa ndendie 25 kilo tondu ngũndĩke mahira ngoka Nairobi. So among ourselves the attitude and the moral persuasion ya gũtuĩka reasonable ikaga
leo udore ogegera kuga middleman needs to be very very reasonable. And again tuina thina munene utaro address on thirikari ikoretwo for the last 60 years. Kenya is older than us. Na tiganie ni ndanaria guku ona tukurie indo nyingi bebe no cio tukoragwo na gwa kuiga NCPB National Cereals and Produce Board no tajira nyanya boga kabici cia Kirinyaga waru wa Nyandarua njira thukuma maguku gwitu indo icio ciothe waheo mbia tuthia gutemengera ng'ombe ni ndirakoretie boga ndirahire andu ndiragikiuga ni ngehe ng'ombe acio ng'ombe iranyira ndirakiuga ni gituike thumu. That is not the way. Twagirwo ni gukorwo twina njira ya ku preserve irio citu so that irio icio tari kuogea riwa ithuĩ thukuma titiragura korwo nicio turaruta tukanengera andu itu makaria cioka ingĩ igekirwo hau ũngĩthie mabũrũri maingĩ meirio cia guikara even up to 20 years. The United States is over 20 years. Bũrũri ũyũ tũngĩgĩa na drought for a year no mũrĩgua andũ nĩmakuire nĩ ng'ara. So ngakĩũria atĩrĩrĩ the national government and the county government kamũtangĩa tũkĩra refrigeration services and storage services nĩ tũthiĩ ũkamena woka nyama ikuana gũkũ nginya nyamũ cia gĩthaka ikarega kũrĩa nyama icio ciagĩrĩirwo no gũkorwo cigũrĩtwo na ikaiga tondũ actually modern technology no ige irio. Tukiria kura mundu mothe that we need actually to think about such small things. Tondu andu mangihuna na andu mahune na mone other services. Andu ni magwikara we. Thank you very much. Sources. Na nona mundu atiga mugunda wake atiga biashara na mihinga ungetiga wira athia gatengerania na ateti agiciania ni akona bia ku. That's another thing we need to change. Our political attitude and gratitude. Uria tuonaga uteti tugerie gucenjia otherwise ni njore ta gomwe cimiwa kore thamanda ano kore ta women we are brainwashed that politics is the only solution. It's a problem today, social problem yet with this very young population. How do I come to workers as is happening in Europe, in Asia, in America and other parts of the world? Huku gwitu tumatuite ati ni andu agwetha bia cia na ihenya andu agwetha uteti wa na ihenya andu akuhaka thimo andu akuya bia na mitambo and all that ugo tigo bũrũri ukuraga ati riu mundu atri na degree goku utingĩkenwo no ni reke ngwire ni no thie generere mundu umite TVET ka polytechnic mundu ungia kabara ungia kanyumba ungikira thitima ukira mundu urerwo ati na degree na kanana. So we need to change our social outlook at things. How did they bado maranyuaga makaria mageka maundu mothe mareka because toya te thigũkũ nĩ kũrĩa na kũnyua but that was the case. Ona kũrĩa kũngĩ ũngĩthie Christmas no kũrutagwo mawĩra. So we need actually to look at to change our political and even our social problems. In fact yakire ndĩ nyiki ndeyũria atĩrĩrĩ tarora Kenya rora any meaningful business mabengi-inĩ cirorĩa na tũcigwete Equity Bank area kai Family Bank area kai Cooperative Bank area kai Mira Central Kenya no mothe ni nyuma cia uda do thiore Safaricom do thiore mbeca iria cia Unclaimed Financial Assets Authority UFAA ndirakwira 75 billion na over 60% ni andu akire magiki na riu kwa andu gira ibia ikaiate ukekatia kanoga. We need to change our political angle. Taugoria atiriri tungithie tu separate na aria ngithini wa Kenya ri tutuike riu ni tware manona aria ngiri ha tutiganira umuthi njevu ungiona milioni cia kutwerikana thate ndungiguthuka haria thamanda gwetha githaka no guthukire coast no niguo kwina wari no guthukire Rift Valley niguo kwina wari na guko Narok na guko Kajiado no thie Western Kenya ona no thie Northeastern Kenya invest. Riu tungiaga politically kwirora in an angle that we need to integrate with the other Kenyans. Tondu the other Kenyans form the market. Just remember we are only 25-27% of the population of Kenya. So 73% are the others. So if we are like to control over 50 to 60% of the GDP of this country. Utonga wa bũrũri ni to control. Na utonga ukoragio ni thoko. Tungieheria ri thoko ici ingĩ tumeno ri niko tungigura ithaka twote gwikuria. No ngĩtuĩka thoko itu. Nikigira andu Mount Kenya. Whatever politics you talk about, think of politics of integration, think of politics of gukuria utonga wanyu, think of
politics cia produce goods and services, think of politics cia matho mega ma kumugitira, think of politics of integrity. To help politics cia haraka cia haro cia fujo cia ki cia mundu ati ni kigoru ki cia thire cia tie no uratie no ina bia. And then train our children that they need to change their attitude. Attitude and latitude. Oh, mothe ugethie Israel. Who drives the economy of Israel? The young people. Ni dariku da sainiro kairetu kanini kana mushigara ona nika karathi kerat na nika student to sainiro group nene ya kanitha. We need to train our children that Kenya belongs to them more than it belongs to us. Na utongo wako binafsi ti ati no guteithie muno. Now let's truth be spoken. John Buddy has produced an outlook. Minister Vito. Minister Vito that haria to uria turarora mwaka uyu uguko 25-26 mwaka wabagira 1st of July that ni tukona bigger budget of 4.329 trillion. Even last year we had slightly below 4 trillion. Na budget ino ri nima ni yagirire gwiko uguo niki gitumi ni maragweta atiriri nigetha bururi ukureri infrastructure mabarabara na andu iri ona tamaria mambitio ri makwenda kurikio mauru ona ndi hande go mukiuga nyandaro irarikiro etana nyakunya ndaro mauru turakaya ni icoke mara mu barabara citu ni ithukire thitima turenda miciĩ gĩa thitima iyo niyo twitaga development under the watho witagwo Public Finance Management Act uga 30% of a budget ihuthirwo gwikatia ukoria from the county and the national governments. So out of the 4.3 trillion, about 800-900 billion ikuthirwo kuria bururi. Pension ni andu aria mena bia cio marutire Kenya wira mathire mau no twitaga public debts. Okay. Na makuthira billion magana manana. So route 1.6 Niguo. Ithiti gatigara 2.7. Mathire maria tukombete marita kwenda kuga no akombire to buru no nginyo kombe guthie na mbere ona ithu no tura thirikari no irakomba yari no yakombaga tukuria 1.5 trillion twatigana na ke 1.2 trillion ni turi devolved governments iri tuteithagia muno counties kono irano ria kogereire na prioritize maundu mayo ria magirire iyo niyo hutagia mwananchi na tarastia turamahira about 400 billion even assuming tukumahe 400 billion iri tuko tutigetie milioni magana manana mwarimu githomo TSC budget yao ni bilioni magana maigana matandatu tutigie magana maigana tutirihite mujeshi tutirihite mwarimu tutirihite andu aria motara thirikari ndagitari marihitwo ni undu wa kuria county no tutirihite mwarimu tutirihite mujeshi na ki turikwayaga over 1 trillion shillings cia kuriha operation and maintenance kana kuriha services cia thirikari nene which no nginya tukona cio ati na cio na cio angi so ugati gukona ati no nginya mugakona deficit no murutira ko no mukombire agatwira ati maundu ni meri ma kurisbia number 1 magoti todo tonguko ne yothe magoti ni a must na Kenyans mumenye kuria magoti ti thina thina witu koragwo ri corruption na misplaced priorities no mutungi hurwo nigetha tuhote kuona bia cia gwika mautu twagweta tondu mwana ni akwenda na igwa tukirwo kwi muthini wetagwo Gen Z wetagwo millennial wetagwo X generation tani na ena ciana ka tucucu na no tuthire thibitari cia igagania tuthire thibitari cia kuria Karatina no mathire thibitari cia ku gicagi etiguo na njira ingi kana akue mwana wake no athire hau primary school yo hau etiguo maundu ta mau koguo ri magotiri ni mujire mutukuris namo mbeca to taru to expect to kugira 344 billion to the exchequer ngira tota gwikatia maundu maya secondly andu meherie notion yate gukomba ni kuru thini wa burudi America has over 150% debt over their GDP Russia Japan is 200 something kiria kiruti gukomba kiria kiru ni gutumira bisho twakomba na njireta produce goods and services na taru ure no igwa ariga ni aku issue
Eurobond in Japan and Asia. Na M-Copper something like that. M-Copper something like that. Makiba. Besheshi shoka goko ri. Shagiro ndo guka guteithia ku generate goods and services cia andu itu. So hota go compete. So na kwaterereka tithwe ni thi yothe na ndugutigathira twaterereka mbere ya mau tukarereka twage wiathi no turaterereka tondu gutire ukana ugakora irio gwa kutiga kio gyaku. So Kenyans must be a working nation. Kenyans must be a working nation. Mundu othe okiratiga kuthie gutara ngari barabara dio karime ona ngone gakuota. And to do so ndukarime uria wari magarastia because dogi kodo uria wika ugetera ndugiti uria onaga. You cannot do the same thing the same way and expect different results. Ona githogo geke agari ojere guturajuka kwa dururu wari ndari birasti agetera irio nyingi weke maundu in a different way. And kyo drera Kenyans the solution ya mathina mau menamo tikorora thirikari tikorora siasa menywe enyewe become entrepreneurs. Entrepreneurial activities first by private sector. Grameen Bank ni fegi kore Bangladesh. Adwasho matigio ni atumia magere ya guthaitha maheo dora ithano matume ciondo na mats cia Bangladesh na guo garments ikega mundu umwe tu aimire guthomithia America etwa Mohamed Yunus agithia gitandu akimacokaniriria magithondeka fegio is the biggest fegi rekobagira andu in less than 40 years ni rekobagira thirikari ya Bangladesh na furucio gitonga today igiaje private entrepreneurs ahuri biashara become Mohamed Yunus and form your social business. Ono kedia kirio redia ri edia kindu kiega na kindu kiu kiega umenye ni kirateithia bururi ona giguteithagia ohoro wa kamwe ati ni no ndongire ndinyikira gimathine ri that doesn't work na niguo tumite andu matoge aragi mathine ugerie kuandika andu ugerie kwendia indo njega ugerie ku produce indo cia affordeka ni andu aku in that way ona magotire ha tongaine yakwe faida no hayo faida ni andu acio matethio magoti gwenda na njira nguhi muno ri andu itu ni maregaga gubanga na hindu ngi wari hana waturire ni turegaga gubanga mathabu maitu ona turegaga gukorwo na budget mundu ratuthikire ni mwandike arorie kamushara gake tikaiganu ni atia andika nigetha mushara wake ahote kuriha nyumba gwika atia ohoro wigie streams of income agibanga atia na mundu aribanga atia mbeca ciake maundu mau matatu. Very good nega muno na tukirikiria tu maturi turi andu itu itariana kona thina twina guo after the second world war bara ya kere na France na mahawile social enterprises nisho teta ma cooperatives women group men group shiko people should go back there kono kokugiona ka watu iko social entrepreneurial capital beshege affordeka in fact USA mashokire furi wao na cooperatives Nebraska all the cooperatives to make everybody rich mudu othe mutongu ko makuragia bebe itira makania ni employer na everything to shock with cooperatives and the social enterprises together to kona cheaper finances again we have to be innovative netweke maundu uria kwagirire taru umuthiri tureretwo na irio cia kwagio ne aciari tu matari athomu cia kirago cia tago maja ciigagwo nyumba iringi rithu twathandura twatwara githii ni nyonge onire mundu imite nduka-ini na mutu o muthe na technology iria cikwo twakora irio citu niki ndathire kwa mundu ngunia-ini ngunia ciganirwo haha Nairobi nyumba itangikinya kaya nyumba kanini ucio ndaguraga nyeni ni twambe twehunie to avoid avoidable costs. Kudoka solution ne avoidable costs. O mothe to ginyonywe nigetha uture ugucie thigara nigetha uture o mothe to ginyo tinde ukomete nigetha uture cost imwe ne avoidable igere ni avoidable cost ne reisha maundu maritu hari ne daga maundu maritu ha nigo tuana ithogo difficult times to cause for difficult decisions gutua matua maria maritu biyo wa ikeno nyingi agone ngari ndu na maguta guthio kwa mathire ati uthie na ngari na bathi ciekuo agone nduthi no hote kuoka kilomita o 2 maundu maria tungi avoid
nigetha to avoid cost yo to ma avoid neta go avoidable cost netiguo kugura indo cia goro kugura indo unnecessary avoidable cost no riri cost igeti avoidable ta irio ta githomo na kila kitu that's number 1 tucenjie muciririe uria tureciria as a society ona thigå kå yoka tiga kå rä a ciothe no ndinakwä ra ndå karä ndinakwä ra ndå gakene ukene modarä å ndå å rä a å ngä ngwenda kuga no nginya tå hee kä ndå ta social cohesion andå nä mamenyerere bamĩrĩ tondå ona bamĩrĩ ciambä ria kå rwa tårambä ria ndigano wona bamĩrĩ ciatuä ka atä nä gwethaga mbia cia kana kågathä ria tona mwana waku angä å ka na helicopter ndå ngä enda kå menya kå rä a yumire tå cenjie attitude become a working nation oguo no tå hote kå banga mbeca citå kå prioritize mibango itå wamba å menye gä a kå rä a atä andå aku nawe na gä a kå rä a å menye hena handå rakoma wä na nguo cia kå humbwo na ngoti cia goro na wä na tå beca wigä te handå na ndå gå tå ra å thiaga thoko kå gå ra tondå ikaraga taåni ona ngå ikara taåni kwanyu nä gä cagi-inä haku nä thamandarä ndå gå thiä å hande mboga å gä rage wikendi cia wiki ä yo maå ndå mau nä må ndärera andå aitå tå cenjie tigai gwä ciria no thirikari ä ngä må ninä ra mathä na activities cianyu nä må ninä ra mathä na that is what I'm telling Kenyans tigai å horo wa imported goods andå gå kora tika tiga kwa imported kwa andå wa bata må ndå å rä a mwega nä å rahå thä ra karai kaimä te kamå kunji na kå rä a kå ngä å cio nä araka Kenya buy Kenya build Kenya by the way irio cia jua kana nä cheaper na durable å kä ona ici tå potaga tå tige gå te mbia cia kå nja again borrowing andå menya å rä a rakomba to bå no nginya å komba nawe komba no komba gwa cooperatives na kå gwä social group na wakomba å gä na culture ya gå save na kå rä ha nä å ndå å rä a må nene ndĩrenda kå rä andå aitå to nä njå ndirä na tha icio nyingä tuä kai andå a kwendana na andå arä angä we must change our political attitude and latitude o må thä andå arä a me haha kä ambu rä nä o makomberithagia andå arä a me Nairobi yoksi ya juja nä randirodi ona njera kona må thuri wake aremete indo nyingä må no nginya thungura amone social media-inä na we wä na eka ithatå ndå ngä rä ma kä ndå ta kä u twambe tå cenjie atä gwä ciria siasa nocio atä siasa citå tå tigä te arä angä because o må thä Jeff ingä tonga niä no thire coast no thire kå ingä na må gå nda må nene wa kå rä ma ewe wagä ka siasa ũtakuona arĩa angĩ rĩ warega you must integrate kuga ũnyitane na Kenya whatever direction ya siasa no gũthiĩ ũmotho kana ũrĩo nyitana na Kenya arĩa angĩ na kũrĩa ũraria rĩ arĩria Kenya arĩa angĩ na gĩtĩo na dignity tondũ nĩo thoko itũ nĩo mena thaka cia gũtũne nĩo tũrandĩka wĩra tũtuĩke part of one community ĩtagwo Kenya tutige gwiciria no ithuĩ harĩa atĩ no twoke rũgiri rwa mahiga tũthinĩkĩre kũu tũtirĩ gwa gũikara nĩkĩo Ngai atwĩrire ithuĩ tũtirĩ na gĩthii tũtirĩ gwa gũikara no nginya tumagare na kũu nja andũ aitũ macoke metĩkĩre kũnoga na gũita thigino tondũ indo ciothe nĩ mĩnoga na thigino na ibuku rĩa Ngai rĩkaiga mũndũ tarũta ndakarĩe eherai maburoti thiaga kuota kau kanyu thiĩ ũhande mboga ona reke ngũhe ũhoro ndũthiĩ ũgĩre mwana waku thukuru mũke ũkĩmwaragĩria maũndũ mau mothe tũngĩka rĩ will be better na tũtuĩke andũ appreciative niĩ without siding niĩ ndĩronire thirikari yaingĩrwo nĩ andũ a opposition ndĩrona minister ya kuma Nyanza andũ acio marakenire mararũhia marakena ndĩrekĩra ndĩreyũria atĩrĩ acio nĩ erĩ a Nyanza ndĩraima na hau ndĩrona akũrĩa kwamba ruhia nĩ erĩ wa health na ũrĩa wĩtagwo Paranya andũ acio marakiraki nĩ tiguo haya ndĩrathiĩ ndakora costier mvuria na njoho marakiraki nĩ tiguo haya niĩ ndakire ndĩ nyiki rĩ ngoria atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria ũndũ ũngĩiguo nĩgetha tuonekane ta andũ matararia oro ũguo nĩguo na co-appreciate what we have and working with what we have as we project kũrĩa tũrore we need to be strategic planners we need Kenyans a Kenya yangĩ othe rĩ nĩgĩ tũramabatara gũkĩra ũrĩa tũramabatara matũne mĩgũnda ya kũrĩma matũgũre indo citũ matũne aruti wĩra meke atĩa ithe tio tũrabatara koguo rĩ I would like us to change our attitude and attitude meciria na planning citũ cia mũtũrĩre as a community nĩgetha tũhote ku take advantage ya ũtonga witũ and finally leadership ũngĩrĩ kũndũ kũngĩ one of my driver aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ MP wona mĩaka 25
because it's a performer niguo kuga niko gutura guitore toruo ni korora ati teruguo ma bia iraigwo tukarerwo mitu na mbeca na njohi na bangi na ndui na irumi na gicambio tugatiga mundu wina integrity mundu ungihota guteithia andu mundu urahota kuingirana na andu tugatiga mundu muthomu tugatiga mundu mugi wa Ngai miaka 5 no kurira mwatua guthura na ndiriga ria mathuritwo matire maundu mau ndiraiga kuma the smallest community setup munanda kanitha mugathura andu integrity turacemanirie tuitura twathondeka Kario Sacco Society Limited savings and credit. In fact, on a finance manager wanyu etagwo Bashir Borowa Kario Kenya member and gives us a lot of information. Andu itu twetekire ko integrate with every other person. We solve problem chito tucenjie siasa effort ya siasa ne jaga not twekire more effort on economic development than political development and become interactive as a community. Na tuteane na twendane na tutige wiru na tutige rumena na tutige matarau tuikare turere maiguanagira tha uria ciari tu maiguanagira tha ati wa Murang'a kamuranga nginya ne rubigito small Murang'a umuthi no eto small Murang'a wa Kiambu agathia akagura migure na ku ageta ari angi tukaririkana wa Nyeri na agathia akagura na ku that's how mase turere Laikipia that's how mase turere Nyandarua that is how mase turere nginya Mombatha nginya Marindi tondu matiari matharau ni mendanite matiari wiru thino gutiri ugathie na kindu let's become one cohesive nation, and that nation to call to Shesheni hakuwe nawe.